ini ya mirongo inana bao ya mũndũ wĩtwo Derrick Otanga nĩyo yaikorwo ĩkĩhe timu ya KCB ũhotani ngaragano-inĩ cia Kenya Premier League iria ĩkorirwo ĩkĩambia ciumia ithatũ hĩtũku. Timu ya KCB ĩno yuma mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere kũrĩa makoragwo makĩmenyana na timu ya AFC Leopards. Kwa ihinda rĩrĩ AFC Leopards matirĩ makorwo makĩhota kwandĩkithia ũhotani ngaragano-inĩ iria magĩkorwo magĩthaka.